kuma mwanjanĩrĩirie atia mwĩna ciana cigana mwagĩire rĩ maũndũ mau mothe nĩ tũrarĩria haha thĩinĩ wa Kameme TV na nĩguo kuongerera mawoni manyu kũrĩa mwena wa Facebook nĩ maingĩ mũno makĩria na ririkana nĩ ngwenda gũtuga mũhotani witũ na ciringi 300 ahotani maima ana nĩ mũhotani witũ wa gatatũ tũrenda na kwĩhotanĩra nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria by the way gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na chance ĩyo as long as nĩ wageria kũgerera 570 3131 account name kiugo nĩ jaza ciringi 99 icio nocio ũrekĩra tu ũikara ũkigaragia memwe meri matatu na wahota gũkorwo nĩ gũkorwo gĩkĩgwĩrwo nĩ mũkahũro ũyũ na nĩ twakĩra kũnegeria mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake mũndũ geretie agokĩra agekĩra 570 3131 account name kiugo jaza na ciringi 99 agakorwo gĩkĩhotanĩra ciringi 300 irio nawe by the way ũngĩhota gũkorwo gĩkĩhotanĩra mũhotani witũ rĩ egwĩtwo Peter Maina tu okiomokete na icio na namba yake gakĩringa na 310 Peter Maina nĩ mũhotani witũ wa gatatũ nawe ũgakorwo ũkĩgeria maita maingĩ nĩgetha ngenegeria wakana rĩ ũkorwo wĩ haha nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩamũkĩra cekeri ciaku geria maita maingĩ nĩgetha ngũgĩkũnengereria thiĩ kũrĩa mwena wa Facebook kuona mũkĩra ingĩ mũno makĩria na hakĩrĩ ũndũ Joe Wisdom akiuga atĩ atumia mũthuri oka mũciĩ ũmwamũkĩre wega na ũmũrie atinda atĩ ũcoke mũcocore na tũmaĩ tũhiũ mau nĩ mawoni ma Joe Wisdom nĩ mũrũgamo wake na waga kũmũcocorera mũciĩ athiaga Kĩnyũthi gũcocorwo kuo ndio ngũcia nĩ mũkĩrĩte athuri general nĩ mendete gũcocorwo nĩ noreke tuge ma tuma haha hakĩrĩa nĩ atwĩra twĩke ũguo wothe no the truth na mawaiho nĩ atĩ nĩ ũgwĩka ũguo kahinda keho na mũthuri ũyũ waku rĩ aragwĩka atĩa aracokia wega na nĩkĩo hau mũndũ auga atĩrĩrĩ atĩa kethome mawoni hau no ngũmũtwaraga mũndũ igo cio ti wĩra agatheka mũno gũkũingana na mĩtugo na mĩkĩre yake ya maũndũ cio nĩ Karo Njũgũna mũndũ gwĩtwo Blessed reigaga no nga Uganda ĩyo ti gũkũ Kenya nake mũndũ wetwo Kari Mwariga bure kabisa no ikio domestic umenye rĩu nĩ kũrĩ na umenye rĩu nonsense nĩ kũrĩ na the majority the silent majority arĩa maretĩkanĩria na ũhoro ũcio amatiraria acio matiraria na silent acio marauga thiĩ na mbere o ũguo hau ũkinyĩire nginya nĩ mũndũrũme by the way rakwĩra we ũrarota kĩroko rĩkiria gũkĩra no cio nĩ mwenzako no kĩrĩa kĩratũma uge ũguo you know I'm a psychologist arauga ũguo tondũ ndarĩ ona ũndũ ta ũcio wĩkĩkĩte koguo nĩ ma nĩ arona nĩ kĩroto no kĩroto kĩu reke ndĩmwĩre no gĩkũhanĩkĩre gwaku mũciĩ ndũgakue ngoro my brother na reke ngĩkwĩre kĩroto kĩu rĩ nĩkĩo mũndũ akĩhikania na akĩhika akoragwo na matanya macio no ũrote kĩndũ ũtarĩ wona tondũ tugire thĩinĩ wa ũra emulate ndũgũ iria wonire ũgĩkũra angĩkorwo ndũrĩ wona baba wanyu akĩamũkĩrwo wega nĩ mamu wanyu rĩ angĩkorwo ndũrĩ wona mamu wanyu rũcinĩ moima kanitha Sunday mũgathi moikara handũ na angĩkorwo nĩ cai mũkũnyua rĩ no ũrote kĩndũ ũtarĩ wona na no ũheane kĩndũ ũtarĩ wona hau nĩ ma na nĩkĩo kana nĩ movie tũgũkĩrota cia movie rĩu no ugire etagwo atĩa Alejandro no rĩrĩ kĩrĩa kĩhonia atĩ nĩkĩo rĩu kamũira ũhikĩte na mwĩkĩte ũhiki kana mũikaranĩtie rĩ he bata ũgathiĩ ga pre-counseling pre-counseling gaka rĩ nĩkeraga andũ tũmaũndũ tũmwe ũtaroĩ wagĩrĩirwo gũkorwo gĩka gwaku mũciĩ tondũ mũthikĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ tũmaũndũ tũu Joe Wisdom auga nĩ twega gwĩka na mũndũ akĩanjĩrĩria rĩ nĩ akoragwo raithi gwĩka no ũrĩa ũrathiĩ na mbere na maica rĩ ũkagĩa responsibility ingĩ cia ciana cia mawĩra ũkaremwo gwĩka ũguo wĩ ta mũtumia no njĩraga mũtumia atĩrĩrĩ reke hakoragwo atĩrĩrĩ he kamũthenya kamwe kana twĩrĩ ũbangĩte thĩinĩ waku muthenya ũcio no mũhaka ngũhe special treatment ona gĩkotio mũthenya ana gĩkotio mũthenya ũgakorwo atĩ wĩna kaũndũ kau nĩko gatũmaga hanyitĩrĩre na nĩ ngũheana example ya mũndũ njũĩ he kaũndũ erirwo before ekĩte ũhiki ekĩrwo atĩrĩrĩ gĩa kaũndũ ũrĩkaga special ka mũthuri waku atĩ gũtirĩ handũ hangĩ angĩona na ndakwĩra mũtumia ũcio he kaũndũ ekaga breakfast ya either weekend kana breakfast imwe ya wiki kana maita merĩ kana maĩrĩa mekũhota amekaga sure atĩ atwarĩra mũrũme breakfast in bed that is about 20 years now
Okay. Mamenanite, mendanite, ne kumiset tondu muthuri we niendete tundu tuu twa intercondry na ni ahotaga gu provide tuindo tuu na tuo ri nake ni ekugura akareherwo tuindo we tubangitwo wega tumatunda ki akareherwo agasaverwo breakfast in bed once in a while akagithondeka kadina na kamusavu riendete na tumisuma na muthuri ndagakio ni tugucina nyumba ona ko hatire na tumisuma no uria wanda metheyo uria wa musavu ndigakorwo ati ni ugwika uguo muthenya it is impossible na muthuri waku ri to muhaka ukeo muthenya tene no heka muthenya wagirirwo gukorwo ubangite nuyo ni guteithia riri nigetha maundu maya ma seasons maya turahitukira ri rimwe magakorwo mahutha then ukorwo kimenya atiriri ndureka uguo tondu ni watho kana he kindu urenda ureka uguo tondu we ni urenda gwika uguo ni undu uria wagiriire yes na ni urenda gukenia muthuri waku akorwo ni agukenetie kana ndagukenetie ikorwo we urenda gwika uguo tondu uguo niguo urenda gwika na we waremwo gwika uguo tondu ni arathie tuge ni athiete nja ni umunyitite tikuga ati uyu ureka wikite maundu macio miaka 20 muthuri we ni Jesu far from it no ni atuire itua ati o niguo gwika nu muthuri ucio ona ni athiaga akora mundu agisava akoria ngai uguo niguo sava kwa irio ona he muthenya mwe athire akira friend yake uguo kinya friend mutumia yake akinaina akimaka akirigwa hala korenda guthukiria mucii no ni tondu ni umenye kuguo ona thie gwika shugu athie gwika masi ndakona ga treatment masi ona kangirehe ki akani ndikira hero breakfast uriri na nwe wakira breakfast uriri ona breakfast igi no ukuri kwanza kuri andu rizi ngai akurathime no tule miaka mingi amen riu uguo raria hau niho turi na nikio ri kwe mundu ngitura aigue tari kiroto kiu urari horo wake no ucio ni mundu practically urawaka marriage tugaga atiriri marriage ni wira kihiko ni wira na nikirutaga wira githungu yumaga yega muno tondu ugaga marriage is work but it works ona tuge atiriri Liz uguo wauga ati no nginya andu makoro medeliba we intentional to guikara uguo wetereire ati kihiko ni gikuruta wira kihiko no ta biashara no mwaka wikire biashara yaku ndungikorwo urokaga biashara-ini yaku na ndungagirira stoko na no ukombora komba kuma kuri yo na no ukomba ucoke weterere ati customer mari turamarite raini magagiuka makore kiria marenda nduri na nikio turauga atiriri ona kimera ri turuga gwikwe imera nyingi taruga ici ri twikina kimera kina riwa muno andu ni mara no riri wina kamugunda gaku ri nikio uraka urageria ugekira ka fertilizer ugeciria uria ukwenjambo borehole nigetha witiririe tumai ni urarute ni wona kihiko niguo riria kwara kwagia kariuwa ga cina piu no muhaka wikire ka effort no kiria njugaga ni atiriri ndingi manjiraga atiriri kario nie gwikira effort no ria ndarekira effort gwenda kumwira atiriri watu itua ni urahika ni urahikania ikuta wira kihiko-ini kiu giaku kama siri ni gugukenia na ni unjuririe kiuria atumia mathiaga nja gwika Johnny tondu riu ri ka Johnny ri musto na rimwe gakoro keyanga atumia ri ndu mwe research ni yonanirie atumia nio maboekaga na ihenya muno kihiko niki tondu athuri matikoragwo me very creative ona haria machine yoriri bitika-ini ria ya haria yoririri ya haria ni matikoragwo me very creative koguo atumia ni manogaga na ihenya no ni tondu wa gukorwo mena commitment ya kihiko magakorwo ni meguikara kihiko-ini kiu no mutumia angituika ni wa guthie tuge na miaka ona ngithie miaka mwaka wa keri kana wa gatatu no nake handu ugire nigetha mutumia akinya ni ekuma nja ukorwo kimenya muthuri ucio amukinyitie haria ho na ndirauga mutumia kawaida kwe atumia kwe atumia uguo metagwo atia cierunde no haria you know uria waine aruruma aruruma nayo hwe acio no mutumia mukindiriku mwega agigakinya hau no aikare miaka na miaka na miaka umagiriria na ahoyaga ngai ati muthuri uyu ni ageka atia ni aka improve no njugaga atiriri wi kihiko-ini kiu ri ndugeciria atiriri o muthenya ri no kuhutia mutumia ku papa garuruka cenjia tumaundu menya tumaundu tungitwega tungiteithia riri mugakorwo mati ni mura enjoy tondu mutumia ni aboekaga na ihenya muno
koguo ri he bata koguo ugo ajuria ni na ihenya muno no atumia ni maikaraga aru tukuga atiriri o uguo kihiko githiaga gigikura ni gukuga atiriri ni ukinyaga miaka 40 wewe individual ni tugaga ni hari midlife crisis during that period of course kihiko giaku kiahota gukorwo ki season njuru muno ya winter kana ya fall tondu maundu ni mathukanaga tondu hindi yo ri ugeciria hey ndrona ta ndrakura ukajia mwana keri akajia gwikira tukuo tungi tu interesting kona tu pesa akajia kugura ga sports car yani muthuri akajia kugura ga Subaru akauga kwanza ni aguthie safari rally karigwo muthuri uyu niki gwacenjia ukona tiku ici ni arekira kinyaga cologne nejia gwikate kiria wagirwo kumenya ni atiriri one niyo arahitukira ga season kau gake na riu wagiri ni kimera kiu koguo no muhaka nawe umenye gwikate na muthuri wakwa wa mbere communication nuria muraraniria no muhaka riu uinvest fiu kwaraniria ti kuikaniria ciugo tondu andu aingi muno ni twiguikaniria ciugo undu mwe ni akuhitiria na nima ni akuhitiria no na wamuikiria ciugo ri ni wa solve communication jugaga yakinyanira riria muikara thi mukaraniria mukauma hau muri andu ega gukira uria muma mbere tondu mwaga uguo ona warehe maundu amwariria undu ndiguteithia ni hakinyaga handu hangi naho ukona atiriri haria twakinya ri reke tucarie ki a third party either a counselor kana mundu ungi ungimwaririria ungiuka gwika atia kumuteithia na ndeke ndimwire muthikiriria guthi kuona therapist as a couple kana guthi gucaria therapist wewe individual it's not a weakness ni kindu kia bata muno tondu ni kuga ni wiyendete na wina bata na kindu ni witikirite na ni witikirite koguo ri thie caria mundu guguteithia no menye wa mwisho ni ati ni kihiko ni wira o uria umenyagira ga biashara gaku kawira gaku kamugunda gaku noguo onaguo kihiko kihana niguo horo cio wa nikona crisis igana thini wa muturire ni kuri kuihana atia I think ndingiuga ati ni kuri na a definite tondu ihiko ni tofauti muno na undu ungi ingiongerera ugo Rizi auga ni ati no muthie mwiciritie ni maumire stage fulani ri mukore mugicoka haria mwanjiriirie na nyamu icio cietagwo fixation he kindu gitagwo fixation in relationship na nginya development ya mundu fixation ni hindi ria wa revisit ga stage wahanite ta wehera tore igwa gukirwo angikondo atwarire mugara mubarafa wi munini wagimara ni ukautwara nitakuga atiriri taru athuri kaingi ni mahitagirio muno ni mbia to no ukore hindi ria muthuri arenda guikara a certain kind of life hindi yo ndari kindu kugo muthuri ucio na nikio rona atumia ingi na atumia ni ngumateithia hau ku understand angikorwo mwanyitanire na muthuri atari kindu umenye he humility ukaga na kwaga alright na hindi ria ringi ukona agia mbia ni acenjia njirega kuga haha atiriri ati faithfulness ya mundurume ya mutumia he muthuriwe itestagwo hindi ria matari kindu nigetha mutumia oneke atiri ni akunyitirira muthuri wake na faithfulness ya mundurume hari mutumia igeragio hindi ria magia indo tondu hindi yo niguo ringi mundurume angihota kuonana na kuunja ndenda kuga atiri nonsense gitirifu-ini kiu ri angikorwo mwacamanirie mutari kindu ri mungigakora mukinye handu mugie indo muthuri ni anjagia kuhana tarari visit na haria kianda wonage muthuri riu ni akurire ena ga 50 oguo kana 45 50 na ni anjia gwikira tukuo fitting alright ni anjia gwikira tu sport uguo Rizi arauga karuga kare ona andu aria aracera nao ri ni urona he kaeji aranjia gucera nako gatari kari kari yake alright ni anjia nginya kuhangtuma ukona ni anjia gucenjia kamuturire gake ni ga stage arugire arari visit tondu ga feeling kau gatiumaga mundu ni thire arariha wa handu arugire alright na nyamu yo ndeikaraga muno ni guka ithire mungihota ni to ria ungiuga atiriri ndungirugia mwana waku adolescence no umuteithiriria go transit wega ategwika mitugo miuru koguo ri ga season gaka ni gafataraga a lot of understanding okoro we wita mutumia ngai aguteithie ku understand season iri yari nawe nigetha ndukae kwirekereria alright hindi ona njia gwikira fitting iri nawe cheza kama wewe
Kumuthandi. Are we together? Ona wethere. Withambe no tigage no horo wa mafurati mugithia out. Ikira heels. Hey baby. Ndahio hangithie ko. Reke ngwire. Ndahio hangithie. Ikira icio. Mutaka ya koguo. Ni uri. Kana gakuaga iratu maita meri. Gafurati na ici cia ndahiuha ngithie ko. Nigetha riri. Hey baby. Mugithi kuingira haria muraingira ri onake akahota kwiganithia nawe tondu hindi ria mutari kindu ndangiahotire kwiganithia nawe. Riu tha ici tuindo ni tuoka. No nginya tuhote gucenjia na uria mahinda mahana. Tondu waga tugaga if you have no nginya ukorwo wi dynamic. Waga gucenjia hindi yo maundu macio maroka. Kai mutheni akwanjie kuona to mundu mena tu wabici ye. Kai ni akwambia gurora secretary wa wabici yake. Itondu agiukaga na tu high heels tu kokoko icio. Na muthuri ni araigua kienda kokoko eyo muno. Nona? Tondu riu waga he batariri kiria nyonaga atumia twikaga ri ni turemagwo gu tariu mugikorwo mwanjirie humble beginning. Atumia ni maremagwo kuhiukania na muthuri. Yes. Go scale up. Yes. Atumia reke inde mwire. Ndungitura nete ati ni ndagire ciana ndina ciana 5 koguo ngutura na ki weight. Thie gym thondeka kamwire gaku. Ka diet we. Yes, thie ka diet. We fange. Reke nyumba yaku nayo ri ika reflect beca iria mwina cio. Tugagiturage na nyumba hana oguo. Ndigukuhenia njoe gugithi gwika kamasi. Tondu gwa kamasi ri ni kwina tumahua ni nyumba ni theru ni thondeke wega. No he mutumia eguikara oguo gifua. Na mena bia riu. Mena bia. Na riu ri ni mukinyire to ni ndakena muno tondu twakinya miaka 50. Miaka 50 ri ni mukwanjia ciana cirathie boarding school. Mukanjia kaundu getagwo empty nest. Nu wagota 50 dola ndiri haraihu tani tuthina. Tondu riu niguo guoya ndukabake haia ni hororete. Riu ri ni mwakinya empty nest ni aingira. Koguo mugutigwo muri aya muri eri. Ciana ni thire. Tuge ona kihingade boarding kiria eko secondary boarding acio ngiru ora ni mathire ni morire mawira. Yes. Ni mugatugwo muri eri murera na atia. Ni watwikire mutumia uria uhira waku no kunegena o kunegena. We mundu uria tondu na wathuri ni naho ni hacenjagia tu maundu. Na wathuri hakinya tumiaka tuuri riu matindaga mucii. Kwanza makinya 60 hau uguo. Ni retire. Riu ndari na arata tondu nake arata takeri ona o me mucii amwe ni marwarire amwe riu matire na miguthe iyo. Ene we nduri na hinya ucio wa gucaria kamasi. Riu gekatia ukakindithia. Nio marakua ni tutawa tondu no arenda gwika atia. We wita mutumia ri thondeka gwaku. Yes, riu mutumia nake hindi yo niguo akoragwo na mihango. Tondu niguo hena ciama niguo marathi kuona kucogia tucucu fellowship nake riu hindi yo niguo omaga akagira. We nawe ongikorwo wikaraga tu nyumba onawe ni uremboa ndukekimboe no ugakihota gwika atia ku balance to maundu tutu. Na maundu maingi turagweta mukaga na mbeca. Twagweta maundu uguo wothe ri mukaga na cekeri. Na riria mwanjiriria ri kuma oriria mwaka wa mbere kino hiyo na mukianjiriria ndereti ya cekeri ni njega muno tondu ngikorwo ni mukwenda guthiaga handu mugakena mwe hamwe ri tuguthirathio na ni cekeri ni ma ukora wega nigetha hote gukorwo hiyo kire na kamutakaya gaku muthuri agithie kambe okoya ngatheti na kenyina wandu hi agitoro ni ndereba kana agithie kiama o hau ri kaundu keho we mutiraga oguo ri uhoro wigie mbeca ucenjagia andu tuigire na njira yoriku ni wega kutukania hamwe nigetha munya eko ni tugathie hamwe ri handu twenda kurora hamwe ni twanjiririe tha ici. He mundu wanjirire atiriri ahikania ri erire mutumia atiriri manjirie very humble mwakira mutumia atiriri he no ndu ndrenda twike ndenda tuhingure account ya ciana na tukehinyaniriria o mweri tugaikia 2,000 niguo magithie makianjiriria o mwana ona tari araciarwo makaikia magithie na mbere o makiongagirira uria mbeca ciao ciroka makigia na mbeca ticiguthomithia ciana ciao miaka yothe ona matihuthagira mbeca ciao cia guthomithia ciana. O hau ri noho maugire atiri mbeca ici ri nicio turithiaga nacio holiday ni short drauga atia wahikania na mundu ri to mwaka mukorwo mwina mabesa maingi no ni magirirwo muikare thi mugi atiriri turenda gwika atia future itu ihana atia tondu kwi andu na maikaraga tunyu maingiranagia na ona gutire mundu kubanga uria makenda guikara miaka ya gabere matire na goals matire na
na vision ya maisha mao he bata mugaikara thi mukeyuria atiri ni twahikania turenda atia wewe na wira mwega tha ici wira ungiaga tungirwara hena maundu mariku tubangite ati nigetha hau kabereri ni tugakorwo tukihota atia gwibanga wega na guikara maisha mega koguo uhoro wa mbia ni kindu kimwe gia bata muno murimi munini murimi munene othe ni ma affectagwo ni kindu gitagwo ciringi uyu tari ni ara affectwo tondu ndari uyu wi nayo ni ageire tumase tuingi koguo kiria kiho ni atiriri ni atia mukubanga mbeca cianyu cihote kumuteithia nigetha mukahota guthie tundu tou kana mukahota guthomithia ciana cianyu mutari na thina tondu gutire mundu uwe horo wa rucio ugathia atia koguo he bata uhoro wa mbia ugaikara thi no kariririo gitao hatari kuitha maundu. Yeah, I think uguo Lizzie arauga niguo tondu ona mandiko makiugaga andu matari andu mutingihota gutwarana mutari kariko andu aria mangihota gutwarana no aria me kariko koguo andu ni wega magaikara thi makarikanira na makiria muno na ni ngwariria athuri aria othe maratwirorera na atumia aria othe me kihiko-ini gutire kindu gia bata ta hindi ria urakura nigetha muhote ku navigate wega stages kana phases ici cia muturire kana mahinda maya kana season ici cia kihiko kianyu no nginya mugatwarana mikurire-ini yanyu nigetha muthuri ndakae kwambata muno atige mutumia muno akona ta atwikire murigo ati mugathi handu wajie kwaria wonage mutumia ni akirire tondu we ndari na exposure iria muthuri enayo we uthiaga China we wiki uthia Dubai we wiki arata aria muthia nao Dubai macera gwaku ri murario cia Dubai na uria mwarugamire sijui airport iriku na uria mwathire handu mutumia akamuthikiriria akona na hatiri kindu we ndaranyitania kindu agathi toro akamutiga hau ni riri reke muthuri o wothe akorwo na responsibility ya ku empower mutumia wake gutire kindu kiega ta hindi ria mutumia empowered tondu kaingi ni ukoraga wita muthuri ndureririria aria angi nako na njire athuri aria maratwirorera ungiaga ku empower mutumia waku no uriririria mutumia uria u empoweretwo na kuunja no uririria koguo ri uraria irio ciende kabariri rutira giaku wira rutira giaku ona mundu mwega na kirinda na ku kiega ri handu ha kumwiririria ri ndugurire waku tariu ri nie ni njokagiria Ngai ngatho tondu he kindu ndathire ngiona handu na ndona ngiona mbica njega muno na riria twathire tukiaria na my wife akinjira I would want to try that and it worked for her. Ndirenda kuga atiriri gutire kindu kiega ta ku empower mutumia na ti kuga ati ukirehe ati ugathi ukirogotanagia na ku ukirehagira mutumia but wita muthuri mugi ni ukumenya ni kihiko giaku uraka na wita mutumia mugi to ku objectaga o suggestion yo yothe muthuri waku suggest ni wega mukuranie okorwo let me tell you tariu he mundu njui wacokirie nginya mutumia wake cukuru athome tondu we ni graduate nake mutumia wake atigeire githomo kuria thi agikinya handu akiona mutumia wakwa ni ahingicagwo ni githungu akiamba akimucokia form 1 irathi cibukagwo agithoma nginya form 4 tondu ari mundu very intelligent mutumia haya athoma ari agicoka akimwira riu ningi ndirenda uthi uthome kindu tetaga business English tondu wi mwana biashara we muthuri ni kwandikitwo akira tondu we biashara-ini no nyende twathie micamanio tondu ni turithia micamanio nginya gwitu wira-ini ringi patiri you know ona ni turithia makanitha-ini tondu muthuri ni agitagwo makanitha-ini guthi kwariria miyuthi kana kwariria andu horo wa uigithia ri ndugathie handu mutumia waku arugama mbere ya andu ri handu ha praise the Lord we praise the God athekagirirwo ni andu you know gutire kindu kiega tondu wita muthuri ungiaga ku empower mutumia waku wewe muthuri niwo guconoka exactly koguo let's empower one another na nigetha oria turakura nonsense tugakuraniria hamwe gutire handu hagakinya muboane ona season icio cioka igicenjagia ni murahota gucithathaura na kwaria hena understanding actually kindu kiria giakaga mucii ni understanding mwaria ruga imwe ni muraerewana muthuri auga ndireciria twikiona ri nake mutumia akauga ona ni on that line ri ni ndireciria ona you marry those two things no kona ni mugio waciaro kindu kingiteithia mucii ucio ni mahuru ni macenjetie muno na hihi turari umenye tu generation itiganite na kira kiatuma njuge uguo ni he comment to ya kiuha Facebook Lizzie ukugite mutumia mukindire kuno ature miaka mingi atari umanja wa kihiko o eterere muthuri wake ni gucenjia
no John ariga atiriri atene no mundu ciaritwo kuma 80s gucoka na thutha mundu ciaritwo kuma 80s gucoka thutha no kuma hau woka ai hena hinya metura turariria mwiroreri twina season arere itu me season itiganite he mundu wa hau kabere aingi ru twathi tucenjetie na maundu ri ona atumia matireterera ku empower ni empower no tanaigira kihiko-ini aria me kihiko aria marataukwo ri makona ingigeterera jo wisdom ni empower ri guturo haha tondu hi maita maria anageria ona guthie gwika kaundu ona gikoni kanitha-ini ri jo ndendaga kuigwa ikara haha ni kurathie you know nega koragwo na kaundu ka ni insecurity dioi insecurity yo tari mutumia hi we situation te amenya ni muge muno hi no arani biashara no athie handu office atuike kindu na ni arenda nena wendi ucio no kiongo kia mucikira iga pana ikara haha ndirakurehera ni uranyuithe nduranyua ukaria ciana ile itirathoma he kindu mwagite ni kuragithii yes no sisi jetikiria njugi atiriri Lizi atanoka njugi ati ngutaraga muthuri tondu gutire kindu githaka ta hindi ire urona mutumia aku agika maundu na yua ni product ya wira uria murutire muthiete handu ukona mutumia aku agika maundu no kauga I'm part of that success ati mutumia aku no introduce na akuganithie mbere ya andu augite ni uguo hana ni muthuri wako urutite wira uyu tuteithanĩtie nona na muthuri reke ngore gutire kindu kiega ta ku understand mundurume uria akoragwo mundurume atukitie Ngai mundurume ni endete kuganwo ni endete kuganwo I'm telling you ni endete kuganwo koguo ri hindi ria uramuganithia ni ndo uri ekite ri he gikeno giukaga ni aiguaga wega tondu mundurume atukitie Ngai. Number 2 njugi atiriri mutumia ucio uramenya muthuri waku nake ni gusabotage aragusabotage ri now empower yourself we empower ndugeterere ne horo ri gutikuma ngui no kume ngui he mundu auga atiriri ati atumia kuma 80s na guka riu na guku ri matingihota gukindiria kihiko ni kurarema no reke ngikwire kurarema niki tondu mundu ucio wandri he haria mbere tugire atiriri he bata kwimenya na kumenya value yaku weo nie de Liz kihiko giakwa ri kina maana iriku na nie ndi mutumia ri ndrenda guikara atia nie ndingituika nie ndi believe ete ohoro wa equality na mundurume tutigakinya hau ona tungitura miaka a woman cannot do no tugaga ati can do better can do it is true you can do no reke gikwire tutigakinya hau he uria Ngai atumbire na mahinya ma mundurume na mahinya ma mundu muka they are all different koguo ri weciria ati tondu muthuri waku ni arathie njari na we thie njari thina uria gukorwo uguguka nduri wawona ringi tondu mutumia ndahana mundurume mundurume ni aguthie nja na hote kugia na ndugu icio no bado wake nikuo oi nikuo mucii no mutumia angionio wendo nja na onio wega athie wothe eguthie wothe tondu uguo niguo tumbitwo koguo ri ni ndingira mundu atiriri thie negetha wike ati uthirikie muthuri guo aca hatire bata ndugwiteithia nikirio gwika ni guthukia kihiko giaku makiria wona muthuri waku ni etororekirie ni uthire wa mugeria kumwariria mwageria guthie kinya coaching kana therapy ni aregire riu hau neho wikaga atiriri wikaga ati ukadecide uria ukwenda no ndukanoe moko makuge atiriri riu nanie ngwika take tutikanaigana na mundu na mutumia then he kindu njugaga atiriri he energy turehaga ya mundurume na ya mutumia na o mundu ni ari energy cieri ya mundurume na ya mutumia na riu ri riria kihiko kiarehe thina ri we wita mutumia ri na we wita mundurume ri he bata mukoka hamwe mukiaraniria na mugithikiririria ri mundurume ndangirehe uhinya wake wa mundurume hindi yo endaga gutwika more feminine nigetha ahote guthikiriria tondu mundurume hindi ria en masculine level akoragwo combative tondu ona mutumia ri riria ugire ati arakuhingurira murango ri na ndarenda gukuona ri
that is a masculine energy. Kiundu ena kiurume kiho. Yes, ena urume ucamba wiho. Ucamba muingi muno. Na hindi yo gutiri hindi ukoka wega. No nigetha muhote guikara thi mwaranirie muiguane. Murie thi hindi yo mundurume uyu. Nigetha hote kuhutia ngoro ya mundu muka. Nake mundu muka hote kuhutia ngoro ya muthuri wake. No muhaka mekorwo in the feminine energy. Feminine energy does not mean ati ni atiga gutwika mundu. Muthuri na kaumama. Asa ti kaumama. It is very different. Ni athikiriria. Mundurume nigetha hote guguthikiriria ri. Ni atiganite no shabo cio wake na. Ni ahorerete. Akahorera. Akathikiriria. Agakorwo remorseful. That one ni energy yo yendekaga nigetha uhote kuthikiriria mutumia waku no hote kumuona no hote kuona perspective yake. Na wewe mutumia ndungiuka hau na githuri ukihuraga. Na nikio njugaga riria murakaranitie mwe mabist meri u. Hindi yo is the worst time. Kwaraniria kana gutua ati ni mukugia cira umanire utuike umanire. Koguo he bata mukahorera mukahota kwaraniria haria mwi hamwe muhorete todo hindi yo ri there is it is easier to penetrate not oria tugaga atiri tariu ungithio hande bebe kumagarite ri bebe yo ne kumira kindu no he na wiguri bebe yo ne gwikatia ne go shoot na uthie na mbere na gwikatia. Koguo nikio njugaga atiriri riria murahitukira seasons ici tondu ciguka hingo ciothe ciriukaraga cigoka rimwe cigathira he muhaka ukaikara thi ukahorera ukehita kamucemanio kiuria niguo gutura thiaga gutura hiukagia guku na Tomasi kana gutura hiukanagia guku na Tojoni asa reke horere reke njurie atiriri mutumia uyu wakwa arenda atia na arenda tuikarania atia no atumia ni tuige micii itu wega athuri nao igai atumia anyu wega oria Jo arauga tondu mwaga gwika uguo mutumia ucio no egucaria handu hangi gwikirwo tundu tu kana he mundu ungi ukumwikira na utekumenya. Koguo he bata ukageria guthondeka gwaku tiga kuria irio cia kundu kungi tondu thiko ici ri andu na matirathie gwika mace gatari ka mundu marathi gwika mace ka Jo kana ka mundu ungi you know ucio arutire wira nikironeka ni muthaka mwega agathia koyo ucio wa mundu ungi. Koguo he bata turutire wira andu aitu. Liza turehe point jeho ya kwaraniria na muraraniria atia tondu niuga kaingirira andu makoragwo marakaranĩtie andu mathi we tugo we wecirie wĩigana nyina wa andu agathie magana we ugithie matatu ngari rekire thibidi na no hau haguka hakwimenya kumenya riria ithe wa andu athia hutie mabatire ona gutiri kundu rathi nitikaga control nyingi muno ikwa kwambatania na mundu mundu we no kwambata arambata ungihota atia gwika gwe haya no guthike ni undu ucio ni uteithagia reke njuge gutiri kindu kiega ta kindu twitaga self control na self control ri ndio ingimita atia na gikuyu ni ta kwigiririria gukorwo na undu ucio akuhota kwigiririria overreact tondu rimwe ri ona overreact kou ri gukaga ni undu wa kindu twitaga misunderstanding mutireiguithania kwaga kuiguithania ringi ni utigire mbeca wauga mbeca ici ni cia kina na ringi ni muiguithanirie wacoka nake mutumia aria harakati ni cia gwika maundu ri athio na kindu kingi atuire thaga nake ona na bei njega agura wewe ta muthuri nduragio atiriri ndura understand atiriri kindu giki aturite agiethete na ni acamania nakio na ndagacamania nakio rucio riu ni undu wa misunderstanding iyo na nikio tugaga understanding makes you outstanding kwa understanding ni guteithagia mundu muno na kwerewa maundu ni gugutuaga wa mwanya na tukauga atiriri utanenda kwerewo ri wetamba onayo usik kwa understand mundu uyu nigetha agi ugu aragio ri eciririo gwo niki aumite ha tondu andu me behavior ugire uhoro wa psychologist kira mekaga tiguthoma uri ureciria psychology ni study of human behavior to standaga kiria gitumaga behave uria behaveaga niki taru no wike kaundu menye areka uguo ni undu wa kina
Uguo that's how psychology works. Ti ati ni guthoma ati uyu ati ni ndiramenya ureciria ati ni we behave ri we behave uguo niki ni ku interpret mundu interpretaga kiria giatuma mundu aria kiugo koguo ri wona mutumia arafu tena tondu ni understandite mundu ri rizi tareke ngumakie na mutumia wothe utwiroreire reke njikare wega nigetha ndimutare ungienda kumenya uria muthuri waku behaveaga ungienda kumenya uria muthuri waku eciragia urore uria thiaga uthia atia maguru iguthi na maguru eni muthuri agithiaga uria ciragia ungikona muthuri uthiaga egucitio guo atari na haraka ona uramwira ni tuharakisha ni tucereire ugakwira ni tuguthie oguo ekururitio uguo umenye ona mwiciriria wake no guo koragwo na andu acio kaingi makoragwo me genius makoragwo me genius uguo monekaga ta me slow meciria-ini yao ni makoragwo magika mathabu maingi muno thiini wao nonsense unginyitana no cio nwathia thikiriria nonsense na hari ungi nake uhiukaga hindi ciothe aturaga haraka aturaga ihenya-ini ta mundu mutengerie nake meciria make noguo matengeraga na ihenya akwiraga ni uria kiriona na ndanakwira no ara expect results akwiraga he handu murathi na agakwira haha gate ni woka kuoya na ndegukwirite he handu murathi na akwira ni wihariirie meciria mahenyukaga muno riu wa understand mundu waku ri ni ukumenya uria guikarania nake nigetha ko he kindu urenda ri ndiroka hari point ya misunderstanding iria tumaga andu maruganirire nigetha korwo he kindu urenda next week ri ukumwira wiki ino nigetha haria egutikira wrong ku make decision iyo ri igakorana na ihinda riria urenda umuhe kahinda ke are we together nake we uhikitio ni mundu uyu wa kuhiuka ri meciria make matengeraga gutengera ri nae ugakorago uhana scout always be prepared ni hindi yothe no gwikike kiundu o giothe yes na tondu maundu maya matianjagia andu maingira kihiko-ini ri nginya mukindite mundu uyu no gwe behaveaga ni aria na withambe ni turathie withambe ni turathie aya ni ngurira ngania ni maroka hindi o mengitini mutumia ndwi hariirie ndui undu nyumba ri everything is on the floor except the ceiling norero ageni me haha gate-ini kana akwirage atiriri haro hingura twi haha murango-ini na twi na ngania na ndegukwirite kuri ageni maroka riu nawe ugakoragwo always be ugakoragwo ina kanyamu fridge gwaku gutikagage karia ni undu wa kiundu ta kiu kingihanika na reke ngwire wa understand muthuri waku ni uguo we ni wahonoka ironda cia nda ni woranwo nacio thakame kurugamaga ni riu nake muthuri uka understandaga mutumia waku nugure tumie mahana uguo thikire reke ngwire nonsense ungikona mugitindikana na mutumia mugitindikana inegene one akiro rimwe ndukanjie kuga ati mutumia wakwa thiko ici atwikire mo understanding agubangeire ati mutumia wakwa thiko ici atigire drama atwikire mo understanding aca umenye ni umuhandenite na riu ni gugubangira aragubangira ambite ku withdraw he kindu twetaga retreat kugira nditi ni acoka twara kwina ni gugubangira nanyita koguo ri ona kenaga hindi iria kwina tu drama tu tunini hindi ria mundu arahota kwiyaria ukamenya uria ugucombat kana uria ukuvaka mundu ucio gukira hindi iria gwakirwo ona we taru hari andu mangirakara ni gukira makiraga hindi ciothe mundu aria twikaga mundu wa gukorwo wina self control wa kwamba gwiciria atiriri muthuri wakwa anjita ng'ombe niki nika ng'ombe gariku de nako nona anjita kina niki anjira uguo niki ukanjia guciko understanding ni riri nonsense understanding ni kumenya kiria mundu atarauga understanding to gutauko kiria mundu auga ni kumenya nginya kiria atarauga na body language are we together that is understanding na understanding yo niyo gutua mundu wa mwanya tondu no menyaga muthuri wakwa auga uhoro ucio ni tutigane naguo auga tutigane naguo atigira hau no arauga atia what is he saying uka interpret nigetha hindi ingi ni ukamenya uria ukebehave wakinya hau koguo kiria gigwaka micii ni understanding tondu he maundu maingi muno andu magaga kwaria tondu matirenda confrontation matirenda haro matirenda ngahiha na tikuga ati bathe gikorwo ni muikarite uguo gutire na mathina he mundu decidete to kuhewa decide gukira
na riu wakirare nditeithagia nĩ gwa kahinda kanini ni tondu riu ri kiria reka ri no kiria kabomu karathi gagithondekaga gwithegea no mweri nĩ karibũka ikaripuka mũrigo atiriri guku kwa karĩ Vietnam kahanaga atia kaguruka kagwathiria atia no nĩ tondu riri mutiraraniria mutiraikara thi mugaikara thi mukaria maundu macio maramugia no haria spring mungianjiriria kamutugo ga kwaragia maundu manyu ona riria winter yoka no murihotaga kumaria no mwagia kamutugo ga kuikagia under the carpet ona riria winter goka no mugaikia na riu kiria wikaga uthiaga kwira arataku aciari aku andu riu anja ugathi wakimera magakimena muthuri guo kana magakimena mutumia waku no weri ni waremirwo gu cultivate kaundu karia ga kwaraniria nigetha ukamenya atiriri niguo turiaranagiria na uria Joe marauga atiriri ukamenya muthuri waku ukamenya atiriri kana mutumia waku uria aramin eka tumitugo tumwe tondu maundu mamwe to mothe makwario he uria mundu angikurora uguo amenye ai kana mama wanyu ndakuroraga kaundu ukamenya it's bad ni kuru hindi ya kwehera hau uguo na mutumia na mudrumeri no guo guthiaga mwi mucie he undu kaundu one gugucokeria ka message umenya ari uria gwathiri utinathi wega kugu mwamenyana na mwahota ku understand na mwahota gukorwo mwina kurekanira koingi tondu kihiko-ini ni mukurekanira forgiveness mwende kana mutiende athikiriria forgiveness no muhaka na unfortunately sometimes is forgiveness with no reward ndukoherwo na ndĩ na umithia we wohera tu wohere nigetha tuthie na mbere ugie thayo waku yes tondu waga kumuohera wakuwa kana wenda riu uregage kumuohera nigetha asafe makiria nditeithagia upushaga mundu ukamupush mugakorwo you are strangers in the house riu hena nginguria season ya riri no wareherwo mutumia ungi co-wife season iyo tukumita atia ino no ngekire hithini wa iria inya ni guka iyo ni extra curriculum riu eho tokorwo ni sama kana ni sama ni kwagia kiria etagwo atia muthuri waku ni ona riu ni kwina henaga spring kangigoka nguku ya kiria riu areciria atiriri reke twike atia twandanduke riu hau we wita mutumia ni a decide uguo I'm sure dariri ciari oho na mutumia ungi ni oka reke tutige drama ni cingihite muno Joe akiugire twatiga drama mutumia ahorera hena undu arabanga aca ekuruta nduku ino atia tondu reke njuge Liz kenjaririe mutumia uyu wareherwo utanjirite tukianjiriria kihiko kono wanjirite nie twakinya stage na ningenda na gwatukire thuri matiugaga mamenyagira gatagati no he mundu menyaga hiwi ningenda kuhikia tumia ri from the word go he utoi ku itoi ri atiri tugakorwo turi eri tondu drama no ndiraruta niki ni uria wani handu yes tondu waima na kou na kama sewoka no roka thata cio tukuna kamwira muthonge uriri asa ucio ni muthuri utari na gitio nona koguo ri drama eno ndiraruta ri ni ukuringana na ona no ngwire thie drama yes yo the mirute tondu ndungioka wiru atiriri thonga ena mundu woka that is uguo ni mahitia ukirehe mundu kiwareheri uyu watu ni wareheri tondu hiko ni cira happen uguo reke tuge ma kwina andu mararehe andu na mugatuika ni mwatuikeri we wita muthuri handle your shit handle your style maundu maku handle ta muthuri agikondu ngihota tigana nayo tondu gukorwo na tumieri no ukorirwo wi muthuri umwe wina kugocete njega muno yes no korwo wina I don't know tondu umwe Joe wisdom hoka atia wongererwo ngi ukuhota kuhandle atia na nikio njugaga atiriri we wi mudrume aria mahotaga gu succeed ni muthuri wi kindirikite wi menyete ati ona uria ku introduce uyu wa keri it's ni undu wina mutaratara na gitio kinene muno
tondu ungiaga gitio na mutumia waku wa mbere gutiri handu urathie ukurehe thina muritu biu ndirauga ati kugie tumia eri no kungikorwo it is a season in your life he mutumia eri na by the way he mutumia uyu ngiuroka no spring okay uyu uroka ngia it is spring uyu wokirirwo ni winter ni nduma ni gwathuka ni kwathituha riu wewe mundurume niwe wagirirwo kumenya uri ukuhandu nigetha ndukorage mutumia waku wa mbere tondu ni warehe kamasi Liz ni atukinya ona tutigwikinyite extracurricular activities reke njuge hau ha extracurricular activity ri kaingĩ ona muthuri akoretwo agithaka kindutaga away matches auga handu ha guthaka away matches ri akirehe home ground akirehe muthako uyu home ground you know riu ri reaction ino ya mutumia uyu drama ino tureta drama ri to me ni therapeutic at some point tondu nita kindu foreign uri wathie Liz rege kindu foreign gikaingira either iniuru alright kana ritho no nginya wanjie gwithigitha kana ugathimura okone iniuru no anyita kindu foreign tondu kindu kiu gitiuma hono ni kiaingira gi space ni gitabatie gukorwo alright kugo reaction ino ya mundu uyu ni na every mutumia wothe ni very protective hari territory yake yes tondu gutwikaga atiriri and I think things are maundu no maracenjia no he mundu augire atiriri that the world of a woman is her home you know and the home of a man is the world he mundu augire oguo riu ri angikorwo world ya mutumia ni mucii wake na kionaga a woman can do anything kurugamia mucii wake actually mundu ri otigagwo anyitete mucii 90% of families ni mutumia no okoragwo wa mwisho ku bow out alright no akue anyitiriire koguo turauga atiriri haha ati hindi no arari atiri ni ndirona ni kugeria arageria go protect territory yake tondu riri rwigi rutiri giuka rukue njui na nyine hau o akirite no nginya ari fight no riri ugi fight ri ha niho ndirera tukorwo na mutaratara mundu ni egubatara kwirigishiria na andu mangimutara tondu ndungitura bara and at the end of the day no anyita tondu ona nduri na hinya ucio ona gutwikaga mutengerio ri na mutengerania ri gutiri utahumaga no anyita no menye uria we defensive no onogaga muno gukira uria offensive no ona it is unfortunate defense we ura defend ni ukunoga muno tondu urawaki na rules cia mundu uria wetereire uge kaundu nigetha uria koguo uria no ura set rules the rules of the game nona auga kaundu ukaribato nona na no akuigirire nginya igenyo no aguscandalize riu wanjie ninge go prove that uri arauga ni maheni tinie koguo handu ha bara icio ciothe ri wirigishiria na andu mangigutara na thini wa bururi uyu na thini wa studio no tutiagite andu ta Liz Ubia mangikuhe utaro uria ungi navigate period iyo kana season iyo ragerera thie kuri andu mangigutara na mentors mateithagia mundu muno tondu he mistakes ungika he reaction imwe cingituma wage kurecover ever wage kurecover the rest of your life tondu he maundu ungiuga hindi ria wi murakaru he decision yo tabatie gwika he state yo tabatie ku make decision uri thiini wacio igiri number 1 ndubatie ku make decision we muhutu abori anytime we muhutu ndubatie ku make decision ya muturire waku a major decision eat fast tondu ni ukwendia urigithathi waku ni undu wa thani wa irio taesao number 2 ndubatie ku make decision long term hindi we murakaru wabio hufoke tondu we murakaru ukoragwo we reactionary ukoragwo ki react na hindi yo ri nduri soba uhana mundu muriu nduri nginya contractual capacity mundu muriu ndangithi kwandikanira contract na mundu ona ukoraga wa make decision baadaye we uragia atiriri indirekire ati ona wathi gucirithio ri ugage atiriri ni ndirahoya mundekere hindi yo ndari murakaru nikio ndaugire uguo ndaugire kugu wona kiundu ta kiu gia gukora ri wari react kaundu kare ukuriact ria mbere ni undu wa ku absorb shock we ori tondu iyo no nginya absorb shock ri
etha mundu ungiguteithia. Exactly. Ngwenda gutuka tutirihe na ngene tukuongerwo mathaa ndiuka gukihotekika tondu hau extra curriculum activity Ni harituhire. Ni harituho ni haritu na ni maundu marakioneka thaa ici. Mweri wa Kameme TV tugethi na mbere uko tuikanire na Liz na mundu ugwitwo Joe Wisdom. Turari uhoro wa gwitiria imera itiganite thiini wa kihiko. O nginya riria wareherwo mutumia ungi ndika muthuri ni ukirehagirwo ngiri tukimenya. Na gakora mwena wa Facebook agikuona mundu ugwitwo Shikwa Mora giga show ni njega muno asante mundu ugwitwo Anderson Jero kaiga I mean it no illegal especially in Kikuyu okay na mundu gwetwo Joyce Muradi ugakiuga ona wewe kwa muno makiria na ngigerekeria tafari na gukongenegeria ciringi 300 hana thini wa M-Pesa yaku pay bill ni huthu makiria 570 31 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 90 na kenda ugakorwo ukihotania ciringi 300 570 account name kiugo ni Jaza na ciringi ni 90 na kenda ugakorwo ukihotania 300,000 Kenyan shillings na wakorwo ukiongerera meke yaku ya kwihotania tukunegeria muhotani witu wa kana shekeri ciake kaira gatakire kuraihu tukirikirie kuguo geria munyaka waku wahota gukorwo ni ukihotani na tukirikiria atafarira itu ya muthenya wa umuthi ngwenda tutirihe tondu dereti no na tugakona nayo separate ya ku deal na andu extra magiuka tondu uyu roka na hota uka na ciana cia kundirigwa makirithukio tondu ciakwa ti ciana koguo ri ndoria maundu maingi no ungitutirira atia njukuringana na direct ya imera itiganite ni ngiuga ihiko-ini andu mamenyereranire kumenyeranira ya take care of each other menyerera mundu waku na ugika undu uria wothe ureka umenye ati mundu ucio ngi no mundu tawe njugaga atiriri ndukae gwitikira gwika mundu uria we utangienda gwikwo tondu wathi urihagirwo guku thi iguru tugathie gutuirwo kugosa iguru tugathie judgment ithe ndetagwo judgment day judgment ti cira judgment ni gitugo ni itua cira ciragira guku thi cira ugwicirira thaa ici na nikio wonaga atiriri weka uru kau no gagakugutha kindu kiu no gigoka it will come back tugaga atiriri life is an echo it gives you back what you have given to it muturire ni ta echo dio igiko ingiuga atia ati igucokagiria kiria wa mehe waikia ni mugambo ra wikagia ni ucoka wa gucokerera koguo ndugathie ati ukikaga maundu moru na maga gugukora ni magakora ciana ciaku koguo he maundu ureka wita muthuri he maundu ureka wita mutumia na kiria ureka ni mbegu urahanda ciana ciaku ikagetha na gutire kindu kiuru muturire-ini ta kumenya ati ni wekire undu na wona ciana ciaku ikigerera the same thing we watiritire baba wao uru kana ugitiriti mamu wao uru ucoke wone your favorite daughter akigerera the same thing moko-ini ma mundu rume ungi koguo reke tumenye ati ni mithingi to ya miturire itu nginya ya miturire ya ciana citu iria turaka non sisi jitikiria kugeithia andu akuria macinari hari maranyandikira magatwira ni meroreire kuria nyina atoni my mom ni meroreire kuria macinari miharati ngwamwa murathime muno na ngeco wa mandashu aranjira ati umuthi ni birthday yake niguo na birthday na njira he children's home ni ugututhomera ati arathie gucika kunyitanira nao mundu ngikigwa ne ukienda kunyitanira nake ri ithe twakinyitanira nake agi celebrate so ngai wa murathime muno thank you non sees mushai na chemo othe ngai amurathime ndu agutunyitanira na our cameraman thank you Liz yes nie kwenda kwira muthikiriria atiriri imera ici ri ni cia kawaida kana muhaka ciuke wende kana ndwende wike mawega kana wike mauru kiria wagirirwo gwikania atiriri umenye wambe wimenye we wiende no menye atiriri maundu maya magukora ri ukumanyita atia no menye atiriri he bata mugaikara na mwendwa waku mukaraniria ti guikaniria ciugo muikaniria ciugo mutireteithania na gutiri mundu ugateithika mugaikara thi hamwe mukaraniria na mukaiguana ati mukiuma hau mwarikia kwaria atiriri ni mwahota guteithania tondu kihiko kiu tikia thaa icio nikia kinya ruciu na ni ndakena uria Joe auga atiriri kihiko giki ni muthingi waku wa ciana ciaku o uria mageka koguo ri ririkanaga uguo we wita mundurume we urona kama cinikega gukira
Liz waku thina ni gukira koguo ni ngwenda kumutigira ndimwire atiriri ukai kuri ithui life coach therapy tumwike premarital counseling na tumwike counseling ona aria mena mathina nigetha tuhote kumuteithia na ndamugeithia muri othe mami haria arathikiriria haria thika thengi ni guthikiriria asanteni sana no turigia na kanya kangi no nitoke na muno makiria ugi ucio ri wongongererwo yes ndukahua huwe niguo mureri wa Kameme TV ni wakiwe tugaga njigwanire matu ni twarie maundu maingi muno na ngihoka ati ndukwaga kaundu kamwe we na toga kihiko gaika kandu ungihuthira thini wa muturire waku kiria ndanyitane uria weka no ugagucokerera umaigaga kama does not miss an address tuthie kuria negerie muhotani witu Shekeri shiringi 300 kuri muhotani witu wa kana je namba ni 5703131 account ni mkiugo ni jaza wikira shiringi 99 ore ukogeria maita maingi tugo ukihotanira mundu reto Elijah Maina niwe wihotanire namba kerarigia na 676